cha iradeithia igathomethia ciana kiria ndiracituke nini kio kirare o maita maingi. Aya niyo maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura Ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga wiru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ngano cia nduthi. Wene wirutire kuheana uturo waku kayo ukoragwo hana atia Mutukanio wa wendo Frida na Karani ni mendanite na merirĩria matakinyanagira. Ungigeria guka guku atia akorwo hari ubatie kuma guku umenye niwe Nĩ kwĩhithanĩra na wara ũkĩrĩte gĩthimi. Wĩthithagia mbere ya andũ no kaheana ng'ano cia maheni. Tumia kanua Nĩwe ũkira. Ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ici cia wendo. Ni no nginya ingĩgũtunya Prita. Thĩinĩ wa Kundali Bagia. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. O gũkũ kwa Inooro TV. Kafa wikana We nĩ TBT kana nĩ gospel ona ciama yeng na mamorio cieho Come sione wendete rũrĩ Mwigangaro live ni DJ Smiles on the decks. Tugisajamũrwo nĩ Nyambura wa Kabui o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩrica. Nitwacokererie tugucokerie gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana ithuĩ nitwoka mukiro uyu ngi wa studio thĩinĩ wa Ndurume ni umuthi turi na mũmbunge wa gĩcigo kĩoĩkaine ta Manyata kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Embu Mheshimiwa Gitonga Mũkũnji tukiarĩria maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya na arĩ mũmbunge mũno makĩria ũhoro wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF. Twakunyita ũgeni. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you very much. Gũkũ studio na Embu kahana ata wajira uma Embu na uma Embu na mbere reke ngethie mwiroro wetu wa Inooro TV especially itonga ciakwa cia kuma kuria Embu County Manyata constituency Embu natiga gwĩ sawa sawa na uma Embu thaa 2 na ndagĩka 5 na try na maundu mengi muno mundi try na public participation ya maundu ma housing bill ĩrĩa twĩ nayo kũrĩa National Assembly ndu ni member wa committee bado tũrai na mutumia wa second lady Dorcas Dr. Pastor Dorcas Rigathi Gachagua tukiroria maundu ma drug abuse na ngwĩciria maundu makoretwo maki-affect area yetu mũno koguo initiative yo yake ya boy child ni ũmwe ũrĩa aramĩsupport igana kwĩgana nundu wa gutethereria boy child kuma thina ri uri naguo but generally Embu twĩ sawa turimite wega muno pembe imera ni cie sawa weather is sawa January ya ndina riua riria rinene rituraga kuo koguo ni turakena na tukauga thank you kwĩ Ngai hau ni hega kuria Manyata ri githomo ni hindi kiracokirwo we ni urahotire guteithĩrĩria arutwo na kĩgĩna kĩa NGCDF reke mbuge nindi ciana iracokire cukuru wiki ino na wiki ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 8 na ningenda kuga bado tutianyitu mbeca cia NGCDF na nitwa promise tu mbeca last year tukivinga tuka promise ni gukureleaswa around 10 billion cia gutethereria bursaries but no atwetererete nundu nembise tinge kara muno itaendonyu no makiria last year nina votete kunyitirira a lot of my students especially at the secondary schools na make sure ni manyita kanyamu although ni kanyamu kanini nundu
mbigite 50 million Kenya shillings iresio si maximum ya mbeca iria ungegeveza na thini wa CDF kuringana watho uria mukuru bando ndiavota kuva ciana mbeca ta iria na iraveza no kwingi ciana gonaniria 50,000 lakini gweturu nundu wa population tagwa kono ngwire for example application ya bursary there to receive not less than 15,000 forms na aya nendo on the needy koguo nwanira uga no atukuthina mbere kururia watho no watho uria turekirire we wa mpya ino watho wa NGCDF the new act ira turavitukirie last year irauga ni turongerere allowance ya bursary kuma 35% to 40%. Na riu uria mbikite mwaka uyu na nigituminire uria thirikari iharakishe seriously kurelease mbeca icio ni muongereru mbeca iria ngutumira mwena wa bursaries kuma kwi 50 million thaino nenda gwika 73 million ngi opaga ninguvota gukinyira andu wengi makiria mbote kuvutia ciana as many as possible na makiria andu aria mavatie that's another challenge te andu wonde matayevo tu na mbeca cia thirikari guthie kwina kuthie kwa tukunyitanya mwire to value for money tondu tharu akorwo ni mundu ataina muciari mundu ataina mundu wange mutethereria vandu ucio mundu agwa gisukumwa ni thirikari tondu thirikari ni evokete na nina igire categories last year na category ya total orphans, partial orphans, single parents, needy, very needy makahe ru mbeca kuringana na urito wa needy mari naguo yes na no mbere kuringana na ugu nirekire ni nonire impact nene muno kwe mbeca icio na te kunengana mbeca kutheri tate kuthina na mbere nginya kuvuata kana ciana icio ni irathoma cukuru wega tondu waende cionde twatumira mbeca cia thirikari lazima tuhakikisha mbeca icio ciathie kwe the right people na ciena the right impact ogu niguo tungevota gukora tugitethaniria mheshimiwa wewe mwena wa thirikari na harika kaundu turonire kuria bunge yes ati riria mbeca ici cia NGCDF ciacererwo ciaga kurekererio ni CS wa kigina mundu gwitu Professor John Ndungu kaundu kau kanyitithanagia bunge othe bunge ya Kenya kwanza muno ri ongi makanyitana nigetha ona ni muraheanite mukana wa kumuhagura mukana ucio ri oho muramuhete thiko mugwanja wiki imwe ni mukumuhagura mbeca cia guka ni mukana ucio ri oho ni mbirega kuvurira John Ndungu na namuria ni kia time release mbeca nono wese wega muno vaina challenge nene muno ya mbeca thini wa thirikari tukiaragia uma vaina challenge na gukoretho kwena ma challenge nginya staru kwena mbeca turaga gukoreva loan last December mbeca cia nyamo ino ireta kwa Eurobond koguo maundu mama monthe ni balancing na wa muthenya thirikari nero shokoti ni mbeca priority thaino ya thirikari and I can vouch for this priority thaino ya thirikari ni kurelease mbeca cia cia NGCDF tono ni mese importance ya mbeca icio last week ni release mbeca cia capitation although this yonde and another problem tondo mago ko release 50% ciana igetonya shukuru lakini release 20% koguo shukuru bado na izi na challenge lakini riu mbeca cia NGCDF icio nicio cie thini wa horizon but ninguga kaundu mbuke number 1 ni gitumi to gwa tukiroria maundu mama mathire tondo challenge ira nene nayo na ningukorwa na tonya mpunge ngiuria ndeto cia mathire tukorogwo tukimenya how much we owe thini wa thino yetu nigetha tukorogwo tukimenya wakorwo kwina thire ukite ndugakorwo ki affecting nginya running ya nthi in a way that nginya mishara igakorwo ni ina challenge tuivarerie tene kwitene nayo knowledge yego kwa ina every policy maker thini wa mbunge nigetha tukorogwo tukivota kumenya mbeca cietu kana niyo mane mathire kana ni thuguthugu ciingi nigetha tuvote gukorwo tukithi na mbere mheshimiwa riria wauga kwina thina uhoro wigie utongoria hana na thirikari yahota gukorwo kiungana igoti ringire kuri mundu ungiuga ningi mwena uri ungi ningi president ni akoretwo na thabari nyingi muno tutirauga thabari icio ni njuru no kaita nginyihanyihio mbeca ici cithie kuri maundu maya meri ni maritu muno wa mbere kigina kia NGCDF to negiteithagiriria na githomo na njira nene wa keri uhoro wigie capitation muthenya wa ira kiama kia rutani ni kiraugire
Besa iria cio mamo arutani mamukira ri ne nini ona mararigwo ni mathire me kuri hai kana arutwo me kugurira irio na maundu maria marabatara nigetha mathome. Reke mbuge mucoki kindu kia mbere ni mogura uga rasima turorie spending yetu ta thirikari na ningwitikania nawe vau igana kwegana ti traveling deri tati kwina loophole nyingi muno thini wa thirikari ira osambesa tunge vota ku minimize na ningwiciria kauni kaundu tueta mbunge to kwa tugikira mikwazo especially tukithondeke no eretwa budget process ire ikoragwo continuous na varia vokora tuvena challenge ni wastage ya thirikari wana nginya ukaroria kwende gukukura machupa maraturaga rierari na antu nginya makegwa ruo rwingi muno koguo ta muthenya ule kwa hadirwo miti yes na CS makiranagia na mathiaga na ndege na nimbuga gatiga rune mwana wa thirikari mbaragia uma na ndioraga nundu kindu kia mbere na verwe nafasi ni andu amanyata the fact of the matter is vaina maundu mega nona mago gucenjia thini wa thirikari mwena wegie spending na ngwiciria National Assembly na ngwiciria thaino bekarete mwaka umwe na a few months thini wa National Assembly thaino nende mukuona new change igioka thini wa maundu maria tukurani in the National Assembly nerari ugo ni a chairman ya young members of parliament rasima ru twambie kuroria uria tugutuma thirikari ikorwo efficient ikorwo eta gutumira mbeca nyingi wana nginya maundu makuroria expenses nginya cia makari ikoragwo atiru gaslers ni ciuci turete barabarari ikifioragwa ni taxpayers ni vinda ria kuroria maundu mau tondu tutingikorwo turarira thina tutingikorwo ni turakorwo twina challenge ya gucoke kunengana mbeca nginya cia bursaries ni turakorwo twina challenge nginya kunengana mbeca nginya cia ugima wa mwiri lakini kwina andu maratura maisha nomo maisha mataina challenge na maisha nginyama luxurious itharira andu metumararethina koguo ni uma vaina vata ya kuroria maundu mau conversation hiyo lazima ithie na mbere but the best thing tungika as members of parliament ni gukorwo varia budget ire ikithondekwa tukorwo ni twakikisha ni twanyivia matumiri mau na maria mataravata gukorwo makinyivikia ni maria tu essential tondu no aturauga twina thina as a country mwena wigie ndeto cia resources yetu tuikaire uria maundu maikenda ikeno ri niki mungi kata bunge kunyihia uhoro igi mahuthiro ma mbeca no as simple as ne tuthondeka budget yes budget tukithondeka ikoragwo line item ni yugaga ngari fuel nino mbeca nino ne kauga ngari niriku wa department ya thirikari indaga indo cionthe bunge ikiuga budget yetu ya mwaka turende korwo billion 20 no iria ciagaitwo mwaka mutuku ikuhuthika oro uguo ire yo ni budget mbituku koguo supplementary budget ni iguka around March na budget irambia wanako tuthomaga budget yengi mathini wa thirikari gukorwo kwena supplementary budget cieganona koguo no cenjie maundu no gacambesha mwena uyu ukavira mwena uyu taru lazima tuongerere mbeca mwena wigie fertilizers tondu ni turonire thaino fertilizer ikavesa no wega andu ni mari mawega lazima tuongerere mbeca mwena wigie ndeto cia kuthondeka mathibitari metu lazima tuongerere mbeca mwena wigie kithomo gietu tuvote ku rivari mwega tuvote gwakisha cukuru cietu ni ciarani smoothly na ngukwira mucoki let me tell you wakorwo kwina andu mekaga mujiza na ningwenda kumera heko ni our head teachers na principals itharira thirikari itaramanengera mbeca enough ni mavotaga kurani institutions icio na mathire na kwina cukuru ya accumulated mathire for a very long time koguo maundu mau mothe lazima rutwambie kumava more resources nigetha thirikari yetu ikorwe igithie as line on improvement ithikakorwo ni twetekera maundu uria mavana resources ya thirikari ikathie mwena uyu noyo lazima tunyivie matumiri ma mbeca mwena wigie expenses kigina giki kia NGCDF gutire mubunge utakoragwo na kigina giki thiini gicigo ciothe cia ubunge bururi-ini no hari mahuthiro ma ni hakoragwo na ngurani wonaga komwe mubunge aranyorokia kunyorokia mone makire irathi ni makire barabara ari angi ginya ceceni cia borithi ngurani yo yukagira hana omubunge aramukira kigina kiiganaine number 1 mucoki indipendaga na varia umete
na ningwenda kwaria voro wakwa nie thaino focus yakwa ya CDF nira focus na improve infrastructure ya mashukuru na shukuru cietu cia public day secondary school, primary and day secondary school ciambĩrĩirio na Mwai wa Kibaki ethari augire kwina free primary education. Free primary education ya indwa maundu maire mekira. Number 1, kwa korwo kwina reduction ya andu aria mara prefer kuthie public day schools at the expense ya kuthie academies. Na nie ni focusite gucokia ciana thini wa public day primary schools. Ukenda gucokia ciana cukuru mbega lazima uthondeke infrastructure ya cukuru yo uhakikishe arimu ni maregwa mai motivated na cukuru icio citonye nginya motisha ya gukorwa ci thini wa institution maregwa ina lead. Na thina uria ukoretwo ivo ni mwena wakwa nie as member of parliament ni gukorwa tukoretwo twina ni turenda resources nyingi makiria gukira infrastructure. Koguo urakorania ni rathondeka program ya kucenjia through mabati for a very long time. Ukoronera in the digital age. Chukura simeka yorea mushigwa kukwana. Ngekira dirisa na itigakoragwo igikuwa na mbevo na makiria yoguo ni mu introduce a few other programs. Kuna program nerauga nirenda gweka etagwa school farming program. Shukuru cietu ciina migunda minene. No rakora migunda yo ndiri magwa. Nundu gutie na resources cia capitation ingevota gutethereria cukuru yo gukorwo productive. Gucia ni turari na report yo kiugo guo ni cukuru iriku urataragiria cina migunda minene ni cia muthingi cia thirikari. Yes. Neka research yakwa ni yakorire average land ya cukuru cia Manyata constituency ni between 4 and 5 acres. Ugakora cukuru ya occupied almost only 1 acre. Kivaro ni another 1 acre. 3 acres ni useless land. Koguo nira principles yako cionthe ciandike proposals. Ni matethererie kugura seedling oko marenda kurima mbembe icio marima ni ikumatethererie thini wa ku reduce cost ya kurani cukuru. Na ni iguthuva kwinda nginya ndeto ino cia feeding program. Cukuru cia twikira kwa ikikorwo cie sawa sawa. Koguo those are unique programs. Ni vandu vengi nekire another unique thing ni ku introduce NHIF thini wa bursary cia CDF. Ritha ino no serve vulnerable families. Ire cite vota nginya mundu nangireva ciringi 500 na mekira thini wa program yearly program ya kumarevera NHIF. Na wona ya ukava etwike 300 ningo vota nginya gukava even bigger and more families. Na bado ku distribute CDF ya kwa yonthe wega thini wa the 6 wards ire ni nacio. Koguo ngwicirie tukithiria miaka ingi 3 ina wana Manyata ni gauka gwikwa benchmark nundu wa program icio. CS wake gina ngia kurekereria mbeca icire guguthia atia mugwikate ta bunge anage no athire mucie bai agarega kurekereria mbeca icio no atonyie crisis nene muno kwi macukuru metu tondu on top of maundu maria ma capitation and the rest ngwiciria gutina undu ingi more important than ta gucokia ciana cukuru na bado it is painful nundu nginya arimi yetu matikoretwo makireceive tuvia twega twina process ya ucenjie mawatho makawa nigetha andu wetu mavote kanyamo thaino tukiaria bado cherry fund ira gutethereria andu wetu kugia mbeca cia gucokia ciana cukuru bado tendo nyume vukore ya wananchi. Koguo there is challenges na vane voruture taru office yakwa for the last 1 week tukoretwo kureceive call mukavesa na support ya bursary mukavesa na ri. Koguo ene more delay thaino ne koroge cause crisis thini wa mathomo metu na ndigwiciria CS no athira inire ya gukorwo on the angikorwo on the line of fire it will be dangerous gimono ndia tuingire hari uteti wa gicigo kia Mount Kenya ica ikuine gukoretwo na ndere timu irathie muno uyu kaigwa ni kwiyarira mayarira mbere ya githurano aria makoga ni kuraihu muno niki kirathi na mbere mbere makiria reke mbuge of course Kenya ikorogwo a very political nation ikorogwo a political nation
na mbuge number 1 nie kaundu karia ningienda kuga ni mweno uyu wetu wa gicigo mbuge kia Mount Kenya mweno wa Mount Kenya ni lazima tuite kamucemanio na ni ari uguo ni among the young members akuma area ithariri mundu guothe angikorwo agicokia mwena wa Mount Kenya siasari ucio nwanga akorirwe number 1 atumitwe gututhukia number 2 angikorwo ai mundu selfish angikorwo ai mundu wa guka gutucokia vuva pio undu tutakavota gwitethia thaino twina thirikari tukorwo twina mwaka umwe na mieri iganona tutiavo tunginya gwika maundu manene muno gicigo mbunge gietu tutiavo tugucokia roi mukaro mwena wigi urimi wetu tutiavo tugucokia roi mukaro mwena wigi nginya ruti biashara mwena wetu wa Mount Kenya thaino tirio the right time ya kwaria ndeto cia succession politics na mone marari over 27 na 2032 wanani ta mbunge wa Manyata wana mundu umindira siasa murangore wakwa ndingikorwo ngimuthikiriria thaino nundu number 1 ithariri ni vinda ria wira andu ni maikirie kura mathirie wira wao tweta atongoria aria maverwe nafasi twatoka wirani wako matethereria kuri marauga thabari ya rucio ibangagwo no muthe tari senator wa county ya Murang'a Mheshimiwa Gwitu Njunyu tu ni araugire ati president tugikuheria ithurano kiu ni akubatara gucenjia munini wake tondu maroneka ugu manyitanite ta matarendeka maoni maku ni mariko iguru ria ndeto ni nyamba gukwira ithari yonthe mundu guothe angigakorwo akienda kwambata ngathi thini gutongoria kindu kia mbere ni getho nyite kirathimo lazima wambe utie number 1 officio iria urenda kuthie number 2 utie nginya mutongoria uria aina nafasi yo na nwambuge thaino gicigo mbunge kia Mount Kenya mundu uria aiguru pio na mundu uria ivare vakuvi no utongoria wa thino yetu ya Kenya ni His Excellency Rigathi Gachagua ucio mundu guothe angikorwa aina interest cia gugoca officio kana nginya gukambata officio makiria lazima ambe ati mutongoria ucio none ngukwira kaundu muchoki kindu kia mbere conversation iyo iraindirwe ni my brother Nyoto ni conversation imwe misguided arari ovoro wa gucenjia utongoria 2027 na nginya thaino Murang'a embu ikiria thina ya mbei ya ngandamia nthuku Murang'a no iraria thina wa ngandamia mbei ya ngandamia nthuku na no ngwire for a fact kaundu konthe na nio takwa tumitwa thukirie nginya mundu gwitwa ti ndinde nyoro rito nundu no thukagiria mundu ritwa na kwaga engage na maundu mamwe na nio takwa tumitwe nundu kindu kia mbere niene mbese ndinde nyoro ti mundu wa gukorwa kirugarugo guaswasi ndego gwika maundu make ndariririe horo ucio ndanariria lakini ningumwira aumire auge maundu mau marirwe kana rikwara ma support kana kara ugatia nundu anake ni mutongoria na ni augire kaundu simple muno thirikari ino ya Kenya Kwanza mwena wa Mount Kenya twina atongoria maina ngathi nene muno thirikari ri twina Rigathi Gachagua the deputy president twina Ndindi Nyoro chairman wetu wa budget twina Kimani Ichung'wa uria ke majority leader twina Kindiki uria ke ai minister of interior atongoria cio lazima mekarage nthi every week kuroria maundu uria marathie na mbere na magecokaniria nigetha mavote gukorwo makionania direction ya utongoria nie neta mumbunge wa Manyata neta mwanake arengirie mbunge thaino ni maroreti uguo na meto nundu makorwo matiravota kuvanga mwingi wetu wanatwiru ni kotuguza mivango yetu twambie kuvanga it is the high time atongoria yetu mamenye maveto nafasi na wananchi mambe mamasererie maundu mau mengi magauka kavora na kirathimo kiumaga kwi wananchi ugakorwo nduramba kwiciria uvoro wa wananchi ureciria uria ukwamba gukinyira kuria iguru kana kuthukiria ritwa uria iguru riaku ngwiciria ndungikinya vana na nginya mundu uria angikorwo akienda nginya giti ta kia umbunge lazima wambe utie giti kiu kia umbunge no kive gitio nigetha munyoro ugekarira giti kiu ukorwo ugekarira giti kiu na kio gigitiku. That is what I can tell you. Na mwanake itu aranjira turikiririe no mheshimiwa riria kurario miario tayo ri ti kuonania hari kaundu karathi na mbere hena kaundu gatarathi wega either gutina mecemani irathi na mbere
kana andu maraigua kwina korario na mĩario ngũrani kana oyo aroneka taratindĩka mwena ũyũ mĩario ta ĩyo ti kuga he kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩkwo kana gagĩetherwo kĩhonia no ngwĩre mĩario ta ĩyo ĩraũka nũndũ kwĩna interest cia nginya gũkaũkania kĩrĩma na nĩrerire andũ arĩa marauga nĩ marenda kũnyitanithia kĩrĩma kũnyitanithia Mount Kenya. The only way ũngĩnyitanithia Mount Kenya ni through development na kũnyitanithia andũ ni through kũmonia nũrathiĩ na mbere na maũndũ mau mao ma development. Tukaroria ndeto cia kawa kĩrĩma nĩ kĩanyitana. Tukaroria ndeto cia ngandamia ikĩgĩa mbeca kĩrĩma nĩ kĩanyitana. Tukaroria ndeto cia maũndũ ma area kĩrĩma nĩ kĩanyitana. Lakini mĩario yo ingĩ yothe ĩtara involve kũnyitanithia kĩrĩma through development ĩyo nĩ null and void. Na mĩcemanio ĩyo wakorwo atĩ vota gwĩkĩka ĩyo mĩcemanio nĩ tũgakikisha twĩta atongoria nĩ ambie gwĩkĩka nĩgetha atongoria yetu matikaume mũkaro na matikambie gwikania ngundi tondũ maikania ngundi andũ arĩa makwamia nĩ wananchi a Mount Kenya na twĩna role nene muno na ngaida hawezi tusamea tugakorwo nĩ turuta rũĩ mũkaro tukorwo twindĩra andũ wetu mathunya ni tukorwa nginya ngai atonya vau gatigati na arakare makiria. I think it's important twinde atongoria onthe vamwe na mutongoria uria evakuve muno na president uria athurirwe ndevere vamwe na Ruto ni His Excellency Rigathi Gachagua. Vau twina Ndindi Nyoro twina Icung'wa twina Kindiki acio onthe ni atongoria yetu na ni tumatĩĩte lakini nao mamenye tumaroretie na metho matuve mwerekero na matuonie njĩra. Thank you. Asante sana mheshimiwa. Thank you muno kumana na ithaa twikirire gaturumo hau tucemania ringi muthenya wa gatatu kiumia twerekete kumenyithia maria mangi tugakorwo namo tuma hamwe na mubunge wa gicigo kia ubunge kia Manyata kuria thiini wa kaunti ya Embu gitoka mukunji tukiririe horo wigi kigina kia NGCDF kiri mabataro maingi wa mbere horo wigi basari kirongoragirio horo wigi irathi no ti gwaka muno makiria ni guthondeka iria iri kuo na nginya ceceni cia borithi nacio nĩ ithondeka gũkũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF tũgĩeterere tuone kana mũkana ũcio wa CS Ndung'ũrĩ ambunge nĩ megũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania na ithuĩ hamwe na nginya ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Niĩ njĩtagwo mũriki wa mũcoki gĩa na ũtukũ mwega mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio ugĩrwo ũhoro. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kumana na mathaa tũtikũhota gũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri iria mwakorwo mũgĩtũtũmĩra no nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩrũmĩrĩra ndereti ĩyo. Mũtũũri tũ na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari niĩ na niĩ njĩtagwo Gathani wa